Ya, nĩgetha matũhe ũhoro. Reke twambe tũigue mĩario ĩ haha ĩrario nĩ gavana, na gavana wa Nyĩrĩ nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩonekana gũkorwo marĩ defender arũrũ na mena mĩrũgamo mĩkari mũno ya gũtetera deputy president. Nĩ atĩa hihi aroigire? Kwĩna impeachment ĩrenda gwĩkwo. Ũma ũrĩa ndĩronire magathĩti-inĩ ũkĩrwo na nĩ tũĩ kũrĩ nginya mĩcemanio ĩrekwo. Ngwenda kwĩra atongoria a gĩtaro gĩkĩ nĩ atĩrĩrĩ, ta ũrĩa tugĩte Rigathĩ arũgamĩrĩire kĩrĩma na gũthingithia Rigathĩ hanini nĩ gũthingithia kĩrĩma. Na tondũ nĩ tũĩ mũbango ũrĩa ngwĩciria ũronekaga kana ũrĩa ũrabangwo nĩ atĩ Andũ a nyũmba na kĩrĩma nĩ marenda maigwo marĩ kando nĩgetha tũcoke harĩa twatũraga ha 42 harĩ ũmwe-rĩ, yetagwo 42 against 1. Ithuĩ tũtikwenda kũheana ndeto nyingĩ mũno, tũkwenda kuga atĩrĩrĩ, impeachments ti hĩndĩ ciambĩrĩria, ona Kawĩra nĩ ageretio maita o mana matano na Arĩ o kuo akĩruta wĩra. Nao arĩa maraigua matirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ marĩkĩtie mawĩra mothe ma bũrũri ũyũ. Gũtirĩ wĩra ũngĩ mũtigaru. President nĩ arĩkĩtie development, ma MP nĩ marutĩire andũ wĩra, makaheana bursary na magaka, matigairie o impeachment rĩ, tũramera bring it on. Nĩ mamĩrehe nĩgetha tũkĩ deal nayo o rĩmwe tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Mangĩkiuga nĩo marenda rĩ, githĩ tũtigũkĩonana tũcemanie mbunge? Ĩĩ no nao maikare moĩ atĩ kĩrĩma gĩgũkorwo kĩrĩ maitho kĩmarorete. Na ndaikia ritho mũno-rĩ, niĩ no ndĩmerire ũndũ ũmwe, ritho rĩrĩ gũthigithwo mũno nĩ kũrĩra rĩrĩraga. Nũ ngũtunyĩte mwaro ngwĩciria nĩ ngwa tũtigũ nĩwe ndatunya mwaro. Nĩ niĩ. Koguo nĩ warĩkia kwaria, reke twambe tũgĩthiĩ kũrĩ mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Kĩnori na nĩgetha agĩtũhutĩrie ndeto ĩyo ya mũthuri ũgwĩtwo Mũtahi, nĩ gavana wa kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Na ũrĩa Kahiga aroiga, aroiga atĩrĩrĩ, atĩ ritho nĩ rĩarĩra na kũroneka ta tũgĩkinyĩte harĩa heragwo hĩndĩ ya itherũ na kahĩndĩ merũka, na nĩ ũma nĩ atĩ motion ya kũhagũra deputy president nĩ ĩroneka ndĩgũcokaga na thutha ya tĩra. Thengiũ mũno Maina. Ngwĩciria ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno rĩ, tondũ rĩu nĩ twakinya handũ nĩ tuona he andũ mararehwo thĩinĩ wa thirikari, mũno mũno arĩa mararĩ mwena wa opposition, na rĩu ngwĩciria mĩeke ya thirikari nĩ ĩrenda gũthiĩ yandandũrĩtwo nĩgetha andũ mathiĩ makĩriwandagwo, aya maheo tondũ wa ũrĩa mũbango ũkĩrĩ ho na arĩa marendwo makarehe kura cia 2027. No kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kũmenya mũno rĩ, na kĩndũ kĩrĩa ona gĩtaratũkenia mũno rĩ, nĩ tondũ rĩu thĩinĩ wa region ya Mount Kenya rĩ, nĩ kũrĩ na MPs arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ na mathurirwo me a team na magĩka campaign njega mũno, makĩrehe president thĩinĩ wa Mount Kenya na gũgĩkorwo na kĩhĩtahĩtano kĩarĩ kĩnene mũno. No kwarĩ na Moses Kuria na andũ arĩa angĩ ona arĩa matatuĩkire MPs, arĩa marehire deputy president hĩndĩ ĩyo thĩinĩ wa Mount Kenya nĩgetha akorwo agĩcaria kura cia ũ president. Andũ aya rĩ, nĩ tũrahũpĩte na tũgatanya atĩ andũ aya no mahote gũkorwo makĩaranĩria na nĩgetha moranie atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ twethire thirikari ĩno rĩ, na thirikari ĩgĩũka mwena wa UDA ta ũrĩa mendete rĩ, nĩkĩ mahotete gũkorwo makĩrehera mũingĩ wa Mount Kenya? Nĩ maũndũ marĩkũ mahotete gũkorwo magĩtwĩ mbara citanambĩrĩria rĩ, matananjia kuga nĩ marenda ũyũ nĩ marenda ũyũ rĩ, mambe matwĩre atĩrĩrĩ, nĩ twahoire kura na magĩtũhe, nĩkĩ tũmũreheire, nĩ barabara irĩkũ tũmũreheire, angĩkorwo nĩ Mau Mau roads, nĩ bara, nĩ angĩkorwo nĩ nĩ tũĩ mũno andũ a Mount Kenya nĩ maragia mũno ũhoro wa mũgaĩre wa mbeca tondũ nĩ monaga kĩgĩna kĩrĩa gĩũkaga gĩcigo gĩkĩ kũringana na kĩgĩna kĩrĩa tũrutaga kwĩ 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 kĩondo gĩa bũrũri na kũringana na wĩingĩ witũ nĩ kĩgĩna gĩthiaga gĩkanyiha. Matwĩre atĩrĩrĩ, ndeto icio cia gũtũrehera kĩgĩna makinyĩtie kũ? Matwĩre ndeto icio cia gũtũnyitĩra keki ĩrĩa ya bũrũri-rĩ, makinyĩtie kũ? Na nĩgetha matwĩre atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũbango ũyũ wa kũrehe keki ya bũrũri-rĩ, thĩinĩ wa mũbango ũyũ wa kũrehe one man one vote one shillings-rĩ, mũndũ ũrĩa mũhĩnga-rĩ nĩ ũrĩkũ? Na rĩu twarora-rĩ, ona mũndũ ũrĩa ũratindĩka agenda ĩyo, agenda ĩrĩa ĩna andũ a Mount Kenya-rĩ, Mũndũ ũrĩa ũratindĩkĩrĩria agakorwo akĩaria ũhoro wa mawĩra ma andũ a Mount Kenya, agakorwo akĩaria ũhoro wa kahũa ka andũ a Mount Kenya, agakorwo akĩaria ũhoro wa iria ritũ, agakorwo akĩaria ũhoro wa ũgai wa mbeca, mũndũ ũrĩa ũraiguĩka agĩtwarithia maũndũ macio na mbere rĩ, nĩ deputy president. Na tũgacoka tũkona MPs aitũ rĩ, magĩkorwo na disconnect nene mũno na aikari a matũra maitũ matiganĩte, na nĩkĩo tũrona nginya angĩ ao hĩndĩ ĩno kũrakĩrĩ na mĩrũrũngano nĩ maratwarĩirwo ngeithi na maũndũ ma mũthemba ũcio. Koguo rĩ, andũ a Mount Kenya MPs angĩkorwo nĩ maremetwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa mũingĩ wamatũmire rĩ, nĩ matige kũigĩrĩra mũrigo ũcio deputy president. Niĩ ona ũrĩa ingĩenda meke rĩ, nĩ macemanie ta gĩcigo kĩa Mount Kenya, makorwo magĩcira makĩũrania atĩ priority itũ ta Mount Kenya rĩ, ti kweheria deputy president, tondũ ona nĩ tũrona aimĩte gũkũ Mount Kenya. Priority itũ rĩ, nĩ iria ritũ, nĩ kahũa gaitũ, nĩ macani maitũ, o mĩario ĩrĩa twaragĩrio hĩndĩ ya campaign. Maũndũ macio rĩ, nĩ gũthondeka twathondekire makĩagĩrĩra, rĩu nĩ twanjĩrĩria ndeto ingĩ. Nĩ, kana maũndũ macio marĩ o kũrĩa ũguo. Tũrathikĩrĩria tũkona rĩu icigo itiganĩte, nĩ tũronire president nĩ araikũrũkire mwena wa coast, arathiĩ aratwara mbeca cia ategi a thamaki, arathiĩ areranĩra maũndũ mangĩ maingĩ kũrĩa ũguo, na nĩ tũĩ andũ a Nyanza na andũ a Western nĩ megũkorwo magĩũka gwĩ president gwĩtia maendeleo mao, nĩ tũĩ ũhoro wa cukari, no maendeleo andũ acio rĩrĩa moka gwĩ president mokaga gwĩtia maũndũ. Ithuĩ twathiĩ gwĩ president rĩ, tũrĩthiaga kuga nĩ tũrenda kũbuta ũyũ, nĩ tũrenda kweheria ũyũ, handũ ha tũthiĩ tũgetĩrie andũ a kĩrĩma, andũ a Mount Kenya maũndũ marĩa maramabatarana, maũndũ mawĩra marĩa mathiĩte na mbere na gũtunywo mĩeke, maũndũ macio nĩmo MPs aitũ magĩrĩirwo gũ-coalesce, na nĩgetha matige gũkorwo na disconnect na andũ a Mount Kenya. Na andũ acio nĩ mamenye atĩ twĩ maitho mũno, nĩ twĩ maitho mũno, na nĩ tũkoretwo tũkĩmarĩria na aya Mount Kenya gũkũ nĩ gũgũkorwo na recall nene mũno mũno, cigũkorwo nĩ megũkorwo magĩtwo. Na ningĩ gwacoka gwakinya mwaka wa 2027, aya marega kwĩrora, aya makainũka othe. Makainĩra ihugo. Kaba mĩano tondũ na ndagĩka ithatũ ciatigara, no igua mĩario ya gavana wa kũrĩa Nyĩrĩ na roiga bring it on, na kũroneka gũtirĩ gũcoka na thutha, na tondũ rĩu tũkĩnũthia haroiga ground ĩthikĩrĩrio rĩ, nĩ ũkuona tarĩ na maybe mawoni oro ta macio mena ambunge ma kũinũkia mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ. Na gweta auga nĩ tũrarora, nĩ tũkũrora mũno, na niĩ nyongerere njuge tũkũrora ta iria rĩ riko. Kũgeithie no wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩthũi, na wageithio nĩ mũndũ mũrata waku ũgwĩtwo Faris Jane kuma the United States, Michigan Mandela Fellowship, nĩ akũgeithia na nĩ aratwĩrorera. Icio ndingĩaga gũkinyia, no nĩ ngwenda, because I'm a good student of philosophy, wĩtĩkĩrie ngwete ciugo cirĩ haha na gĩthũngũ ndĩcitaũre ndĩkie ndagĩka nuthu. He mũndũ wetagwo Martin Niemöller, arĩ mũtungatĩri wa the Lutheran Church kuma kũrĩa Germany. Augire atĩrĩrĩ, "First they came for the socialists and I did not speak because I was not a socialist. Then they came for the trade unionists. I did not speak because I was not a trade unionist. Then they came for the Jews and I did not speak because I was not a Jew. Then when they came for me, there was no one left to speak for me. They came for the Mount Kenya board members in parastatals. I did not speak because I was not a board director. They came for the top managers in state corporations. I did not speak because I was not a top manager in state corporations. Then they came for our coffee and tea. I did not speak. Probably I was not a farmer. Now they have come for me, but I may have people to speak for me." Tondũ wa kĩ? In principle, ndĩrenda rĩu tũcoke atĩ wonire andũ makĩingatwo kũrĩa mabodi, ndwaririe tondũ we ndwarĩ kuo. In principle, nĩ tũretĩkanĩria atĩrĩrĩ, kĩrĩma no nginya kĩnyitane. Na niĩ ndĩrenda kuga, ona nĩ ũnjũĩ, tũkoretwo nawe kĩhumo rĩu mĩaka mĩingĩ na thikũ nyingĩ haha, I have my reservations for the deputy president. Niĩ ndiasupportire thirikari ĩno ya Kenya Kenya kuisha Kenya, ona nĩ mũtumia wahoire nake BBG. Ĩyo. Ndiamĩsapotire, ona rĩu ndimĩsapotaga, no ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩ reservation ciakwa na deputy president, no hĩndĩ ĩrĩa economy, na ũmenye niĩ wĩra ũrĩa ndutaga nĩ ũĩkaine na ndiĩtihithaga na ndiĩtigagĩra kuga tondũ nĩ ndĩhaga magoti na nĩ njũĩkaine. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndona andũ aitũ a kĩrĩma biacara ciao cigĩtuĩka affected na ciaikũrũka na njĩra nene mũno, na rĩu no nginya njarie. Deputy President no nginya twambe tũmũgitĩre ta twĩ ta kĩrĩma, na nĩ Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, ndauga niĩ nĩ ndĩ na reservation ciakwa na Deputy President, koguo hena mbara itũ ya kĩmũciĩ niĩ na Deputy President. No mbara ya mũhĩrĩga yoka rĩ, twambe tũtigane na ici cia mũciĩ, tũkarũe ya kĩ? Ya mũhĩrĩga, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twairigũrĩrwo itugĩ cia mũhĩrĩga rĩ, thũ ĩingĩre thĩiniĩ rĩ, ona aya a mũciĩ rĩ, no tũgũkinyĩrĩrwo. Ngwendaga kuga na gavana wa kũrĩa Nyeri, my good friend Mũtahi wa Kahiga, nĩ aria wega atĩ no nginya tũmenye mbara ĩno ti ya deputy president. Na niĩ nĩ ngũcokera tondũ nĩ nyonete, ũmenye ngoretwo, nĩ ngoretwo public service-inĩ, koguo nĩ njũĩ mĩtaratara na maũndũ marĩa marekĩka, na siasa itikĩndigĩte mũno. Gĩkũyũ nĩkĩo targeted, atĩ ũrĩa andũ aitũ magũikio nja, wathiĩ kũrĩa okorwo nĩ ta director kũrĩa KTDA na kũrĩa kũngĩ na trade rĩ, ndũgakora mũndũ ũraria ndeto cia mũgĩkũyũ, atĩ andũ aitũ haha Nyamakĩma rĩ, indo ciao rĩ, matirenda mũndũ arĩrĩrie. Andũ a avocado rĩ, na arĩa angĩ na maũndũ marĩa, gũtirĩ mũndũ, marĩa andũ mambe meherio, na nginya deputy we eherio rĩ, tũcoke rĩu tũkorwo Twĩke atĩa? economy itũ. Twĩke ũũ, rĩu no nginya tũrũgame ona tũtendaine, na nĩ ũiguaga gũkĩrwo mbogo ititwaranaga hamwe nĩ kwendana, citwaranaga hamwe nĩ kwĩgitĩra ũgitĩri ũrĩa nĩ maũru marĩa marĩ mbere. Ũrĩa ingĩenda nĩ atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president rĩ, cirĩ Gĩkũyũ itirĩ kĩ? Itirĩ ũkabi. Twambe tũgitĩre gĩkĩ, at least rĩu nĩ arĩhotaga kwaria, tondũ onake ngwĩciria rĩ, kũringana na niĩ ndĩrona nĩ ekunyĩte ha, nĩ ekunyĩte emoni na nĩ onete, nĩgetha next time rĩu tũgĩthiĩ rĩ, tũgathiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe. No ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno, tũgĩe na kĩama kĩa Mount Kenya, na kũngĩhotekeka tũcoke kĩama ta kĩrĩa kĩarĩ gĩa PNU na ciama iria ciarĩ kuo, tondũ nĩcio ciama iria itugĩ citũ cia Mount Kenya. Thank you. No tũtikanathiĩ rĩngĩ kuga atĩ nĩ twetĩkĩria mũndũ na tũtikwandĩkanĩra. Kamau Mwerũ. Marĩria ũmere matigwo nayo. Andũ aitũ mũtigwo na wega, na no nginya tũthiĩ na mbere gũcirĩra rũrĩrĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Andũ othe ndĩmageithie, tondũ message nĩ nyingĩ, ndanjia kũgweta marĩtwa rĩ, Mathaa nĩ ndiĩrĩkia. No mũno makĩria kũrĩa gwitũ Sweet Waters na Njogu-inĩ na andũ othe arĩa tũkĩrutithanagia mawĩra Thank you. makũra-inĩ. Oya. Kamĩrĩria, mere matigwo nayo. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri witũ, na mũno njarĩrie nginya andũ a Kiambu, a kũrĩa ũteti wa Kiambu nĩ mekugĩte ndĩmageithie. Na kũrĩa Kiambu onakuo kwĩna finance bill ĩrĩga kũhĩtũkio, na tũrĩ ta andũ a Kiambu nĩ tũrabanga ona ithuĩ gũkorwo tũgĩcemania thĩinĩ wa space, nĩgetha tũhote gwĩciria finance bill ĩno ĩna kĩ na maũndũ marĩa mekuo. Koguo ndereti ici nĩ ithiĩ na mbere thĩinĩ wa makaunti, thĩinĩ wa macinani, nĩgetha andũ marore maũndũ marĩa maramahutia na marĩa maramakonia, tondũ to haha national, nginya kũrĩa counties nĩ gũkwenda kũmũrĩkwo mũno. Na thiĩ na mbere na kũ encourage Gen Z, ndĩmere matikagĩe na guoya na matigacoke na thutha, matikagũagũe, mathi na mbere na kũria ciũria na kũ demand accountability na gũkorwo me involved ta ũrĩa katiba ya Kenya ĩmetĩkĩrĩtie. Kabisa, thank you mũno. Thank you. Kenya mbenjikĩrie, ndĩrenda twambe tũthũmũre, na nĩgetha nake nonsis mwarĩ wa ng'ethe werere mwarũ atũtereve, na nĩ egũkũnengereria mbeca kũhĩtũkĩra thimũ-inĩ yaku. Hinya *317#, wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, ũgũcagũra box ĩmwe harĩ ithano, na nĩ ũgũkorwo ũkĩhotanĩra.